Muthenya ũmwe thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kuga mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ĩrĩa ĩtabanagio maita merĩ harĩ o kiumia, rĩu President William Ruto nĩeyumĩrĩtie kũmenereria mĩrũrũngano ĩno, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ya kũrehera bũrũri na mũingĩ hathara. We have a duty to ensure that every worker and every hustler from Mama Mboga, MSME to the global multinational corporation operating in Kenya enjoy a conducive environment to pursue their goals unhindered. Kũringana na president, thirikari ĩrĩ na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra aruti wĩra othe na biacara nĩ irĩ na rĩera rĩega rĩa gwĩkũria kĩwonjoria, na koguo gũtirĩ andũ magwĩtĩkĩrio mathararie biacara na kũhotomia ũtonga wa bũrũri nĩ ũndũ wa wĩyendi wao. There is no reason whatsoever for anyone to stand in the way of free enterprise, disrupt business, or sabotage economic activity, or work as economic terrorists for personal selfish interest. Such impunity must be dealt with firmly and full accountability enforced to vindicate Kenya's commitment as a free market economy. President eranĩire atĩ kũgerera watho thirikari ĩgũkorwo ĩkĩgathĩka mĩtaratara ya kũgitĩra Akenya na gũtĩa ihoto cia Akenya othe, kũrĩa ongereire gũtirĩ mũndũ ũkoragwo igũrũ rĩa watho. I also want to give you my commitment that the business and investment environment in Kenya is secure and conducive on a continuous basis. Through the rule of law, the government will take robust measures to honor and respect the rights of all and demonstrate that no one is above the law by decisively combating impunity, lawlessness and disorder. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya icera thoko-inĩ ya shares ya Nairobi, kũrĩa arugũrĩtie mĩhang'o ya kũingĩria kambuni ya mbere ya waki na wendia wa nyũmba thoko-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.